Karibu sana mwiroreri thiini wa Kunyitanira TV gakihoka ukire thayo guku gwiraga ni kwa njata ya ruriri rumweroreri wa Kunyitanira TV ri thutha wa DJ Fatxo gwituika ati cira wake uri aragikoragwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff wikorwo ati ni ukirikireirie riu maundu no maragithie na mbere wikorwo makiyumiritie kuria nyenda-ini cia ukinyaniria na riu mundu ugwitwo Martha Mwihakihinga ni agithiete na mbere na agagikorwo akiumburania ndeto nditu muno igie DJ Fatxo. Mundu ugwitwo Martha Mwihakihinga ri akiandikite haria page-ini yake ya Facebook agitariria ati mundu ugwitwo DJ Fatxo ni agikoretwo akinyitirirwo ni aini aria angi gugikorwo agicangithirio mbeca cia gugikorwo cikimuteithiriria gugikorwo agicokereria maisha make ma kawaida. Martha Mwihakihinga akiandikite atiriri: On Thursday night, a pool of musicians gathered at G Spot to support the DJ. They pulled a tune of 300,000 for the rent arrears and asked to look for a cheaper house. He also made a decision to sell his car to manage his now new life. He lost several millions in the entire escapade, and according to reports, he wants to start a fresh, renewed life. Gari mtu akona 1.2 million uende. At this point, since all the sundry decided that he is innocent, only God knows what to do with the DJ. Ode mundu ugwitwo Martha Mwihakihinga akirikete gwikorwo akirekereirie riboti na agakiuga ati kuri muthenya wa aramithi aini ni magikorwo makinyitanira niguo gwikorwo magicangithiria DJ Fatxo na ni magikorwo magicangithia muigana wa ciringi 300,000 niguo kumuteithiriria gwikorwo akiriha nyumba kana mathiire ma nyumba oho cigikorwo cikimuteithiriria gwikorwo akianjiriria muturire mweru. Oho negithiete na mbere na agitariria ati kuona ati DJ gwa kahinda gaka ndakiri na mbeca ni agithiete na mbere na agakiuga ati ni agwikorwo akiendia ngari yake kuona ati ni agikorwo akihuthira mamilioni ma mbeca nyingi niguo gwikorwo akiruta cira uria uragikoretwo ukimugomeire. Eno ni ndeto iria ikirekereirio ni Martha Mwihakihinga haria page-ini yake ya Facebook. Martha Mwihakihinga akiumburite agakiuga ati ngari ino ya DJ Fatxo iragethie kwa muigana wa ciringi milioni 1.2 koguo agekira mundu uria agikorwo na mbeca ici no agethie akigure ngari ino ya DJ Fatxo niguo akione mbeca cia gugikorwo cikimuteithiriria gugikorwo akianjania na muturire wake mweru. Oho ri Martha Mwihakihinga ni akiugite ati aini ni marakiuririe DJ Fatxo agikorwo agithama nyumba iria aragikaraga na agithamire nyumba iria ikiri ya mbeca nini. Kuma guku kwa Kunyitanira TV tugwithie na mbere tugikumenyithia niguo umenye uria maundu magikoretwo magikarite ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kunyitanira TV.